Nĩ igongona rĩrĩa rĩharĩirio kanitha-inĩ wa Orthodox wa Kagira Dagoretti ya mũhuro gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa ciumĩri 268 irĩkĩtie kũgimario na gũtarwo rungu rwa ũnyitanĩri wa kanitha ũyũ na athuri a kĩama kĩama. Ciana icio nĩ itarĩtwo nĩ athuri a kĩama, igatarwo nĩ athuri toguo mwerwo nĩ batha a kanitha, na nĩ tũrona nĩ ciana cinyitĩte na igakindĩra Ũgĩkũyũ. Ciana ikarehagwo kũrĩ athuri, tondũ kinya twambĩrĩrie kũruithia ndirĩ ndona ũndũ mũru ona ũmwe, na ciana ici nĩ irutĩtwo maũndũ maingĩ. Ciana iria ciarehitwo gũkũ cirĩ ihĩĩ rĩu ciumĩrire cirĩ irui anake me njamba, na nĩ meyuga nĩ njamba. Kũringana na patron wa kĩama kĩama Kĩnyua wa Mwangi, hatirĩ bata wa gwĩkĩra muku gatagatĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ, kuona ũnyitanĩri wayo nĩ ũndũ ũngĩteithĩrĩria mĩtugo na mĩikarĩre ya rũrĩrĩ kwagĩrĩra. Kĩama kĩama gĩtirũaga na kanitha, na ngwĩciria ũyũ nĩ mũthenya mwega mweyonera mũthenya barigici kĩama nginya bishop na batha makĩnyitanĩra ũhoro wa gũkorwo makĩamũkĩra ciana icio. Tũtihunjagia, ithuĩ nĩ kĩrĩra tũheaga ciana, kana nĩ gũtara tũtaraga athuri na kuma anake kanitha tũkamĩtigĩra ũhoro wa maũndũ macio ma gũthiĩ matu-inĩ, ma kũhoera andũ, ma kũbatithania, ithuĩ tũtibatithanagia. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Orthodox gũkũ bũrũri-inĩ Makarios Stylarides agatarĩria bata wa kanitha kũhe gĩtĩo ũndũire, gũkũ naguo ũndũire ũkĩhe kanitha gĩtĩo kĩaguo nĩguo kũrũmia ũrũmwe. I'm encouraging very much our people not to forget their culture. Tũngĩririkana ũrĩa Kristo mahinda marĩa aciaragwo, tũngĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ mĩhĩrĩga-inĩ yao, nĩ tũkuona arĩ Mũyahudi na hatirĩ hĩndĩ atiganirie ũndũire wake. Kũringana na kanitha ũyũ, hatirĩ bata wa gwĩkanĩrĩra mĩgĩko harĩ mĩena yerĩ, kuona o mwena ũrĩ na wĩtĩkio wa Ngai ũmwe na ũhunjagia ciĩgiĩ wendo na ũiguano. We respect our ancient cultures and we should marry them together with our religion. Koguo tũngĩnyitithania ũndũire na tũnyitithanie ũkanitha, nĩ tũkũhota kũrũngĩrĩria ona mĩtugo na mĩikarĩre itũ, nĩ tũkũhota ona gũtungata Ngai. Ũguo nĩ ingĩũria makanitha marĩa mangĩ magerie kũnyitanĩra ta kanitha ũyũ wa Orthodox, manyitanĩre na athuri. Mũtugo wa kũgimaria imwana na ũnyitanĩri ũyũ ũgĩkĩrĩra njĩra nginyanĩru cia ũgima wa mwĩrĩ hamwe na kũrũngĩrĩria mĩtugo ya arĩa maragimara. Nĩ tũranyitithanirie Ũgĩkũyũ na ũngai, kũrĩa ũngai waingĩrĩire thĩinĩ wa Mũgĩkũyũ. Tũraria mĩhĩrĩga nayo yaumire kũ, tũracoka tũraria mĩtugo na mĩtũrĩre ya Mũgĩkũyũ. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ndehe mwana gũkũ, nĩ nyonete arĩa matongoretie makoretwo marĩ na mĩtugo mĩega ya ũthii wa na mbere, na makarutwo ũhoro wa ũndũire na mĩikarĩre. Arĩ ta njĩra ya kuonania ũndũire na ũnyitanĩri ona makĩria, kanitha wa Orthodox nĩ ũheanĩte mũgũnda ũrĩa ũrakwo ceceni ya kuonania na gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ, kũrĩa ugĩte ũtaũku wa ũndũire nĩ ũndũ ũtabatiĩ gũteanĩrio. Anake aitũ manyuĩte njohi gũkũ nĩkuo megũka gũtarĩrwo gũkũ mweri ta wa kana wa gatano, mũngĩkona karanyua kau karĩ ga kũnyua kuma o tene, no arĩa mekũhota gũcoka na mũciĩ nĩtũkũma rehabilitate gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Kũhĩtũkĩra igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kanitha na ũndũire ikoneka kũnyitanĩra, ũndũ ũkĩgwetwo ta njĩra nginyanĩru ya gũtigĩrĩra mĩtugo nĩ yarũngĩrĩrio makĩria harĩ mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũmwe na kũramata ũndũire. Harĩ Kameme TV kuma Kagira, Dagoretti ya mũhuro, kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.